Meharĩria ma icera rĩa thirikari rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika magĩthiaga na mbere, aya kũheo gĩtĩo gĩa kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge cia bũrũri ũcio, ũtano ũrĩa nginyagia rĩu ũtambũrũkĩirio atongoria tarĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thĩ handũ ya Roma. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri mbunge-inĩ ya Congress Michael McCaul andĩkĩire Speaker Mike Johnson irũa rĩrĩa rĩkindĩrĩtwo nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno Gregory Meeks akĩmũria etĩkĩrie President William Ruto arĩrie mbunge. McCaul augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩgũthiminda thiritũ ya Kenya na Amerika na igũrũ rĩa ũguo nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ gĩtarũ kĩariĩ kĩa Afrika. Speaker angĩhĩtũkia ihoya rĩrĩ, President William Ruto ekũingĩra ithabu-inĩ rĩa atongoria atare arĩa mahetwo gĩtĩo gĩa kwarĩria mbunge ciarĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, President Nelson Mandela wa Afrika ya mũhuro na President Ellen Johnson Sirleaf wa Liberia no manatambũrũkĩrio ũtano ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Sirleaf arĩirie mbunge ĩno mĩaka 18 mĩhĩtũku. Thabarĩ ya President ĩrarĩrĩirio tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ na ĩrĩgĩrĩirwo gũthiminda ũrata wa Kenya na Amerika ũkĩhingia mĩaka 60. Thengia ya mabũrũri maya gũkorwo na thiritũ ya wonjoria makoretwo makĩnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria ũgitĩri na kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab. Kambĩ ya Amerika mwena wa Manda kaunti-inĩ ya Lamu ĩkoretwo ĩrĩ ya bata kũng'ethanĩra na itoi ici. Igũrũ rĩa ũguo, bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũrĩ kĩhumo kĩa ũmatho kũrĩ Akenya makuhĩrĩirie 100,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.